Gavana nona spokesman wa igoro spokesman wa maigo ono spokesman wa igoro na betire kwiga musini wa bure akinainaga kuinaina moko Niatuteithitie kumana na gwikoraga maundu-ini maingi moru. Ungirora thaa ici anake na kana andu mareta Gen Z niturekora maundu-ini maingi, tugekora kunyuira bangi, kunyua njohi na maundu maingi. Na twikite wega tondu niturakoragwo twi indo muno na twaruta wira ma weekdays niguo turacemania weekends niguo tukathaka mubira tukanacha talent na nginya agakuria ibeo cia guku pa pool tondu twina pool inya nitugakora na timu igiri pa pool totaling to 8 teams nisikathaka after ciathaka riu tukathaka knockouts then timu iri cia mbere igiri kana iri ka win thini wa knockout nisika proceed thake semi final and eventually finals.